Ikereka rĩa kerĩ rĩa ũheani wa njanjo ya polio rĩkĩinĩkĩrĩra thikũ ya kana, aciari aingĩ mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ marĩ ona guoya wa kumĩria kana gũtwara ciana ciao ikamũkĩre njanjo ĩno ĩrĩa nĩ kĩhoto kĩa o mwana. Kũrũmĩrĩra mĩhuhu ya kũmenereria njanjo ĩno, ona thengia wa gũkorwo njanjo ĩno nĩ ya kũmagitĩra kumana na mũtuthũko wa polio kana wathe wa ciĩga cia moko na magũrũ. Aciari kana areri a ciana maugĩte atĩ mwĩhoko wao harĩ njanjo ĩno nĩ ũhererekeire ona thutha wa thirikari gũtĩtĩrithia atĩ nĩ nginyanĩru na nĩ ĩhĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwa thĩ WHO. Niĩ ndĩ ta mũciari, mwana wakwa nĩ aheirwo chanjo na agĩkorwo na thĩna ta wa kũhiũha na kũharwo, na kuma hau ngĩkorwo na guoya wa atĩ mwana wakwa ndangĩheo chanjo rĩngĩ, ĩgakorwo nĩ kizuizi gĩa, ũgakorwo wĩna guoya ũcio wa atĩ mwana waku nĩ ekũheo chanjo. Ti kũrega tũngĩrega atĩ ciana ciheo polio, no lakini nĩ tũramaka mũno nĩ ũndũ wa ciana iria ciraheo polio na tũkaigua rĩngĩ ciana nĩ cikuire nĩ ũndũ wa mathĩna macio. Tũgacoka tũkaigua mũndũ angĩaga kũheithia mwana wake polio rĩ, nĩwona ningĩ thutha-inĩ mũtheri mwana nĩ akoragwo na thĩna. Niĩ nĩ ndĩraiguĩte ũhoro wa polio na mwana wakwa nĩ ahetwo polio ya mbere, no ici ingĩ cirokire nĩ ndĩretigĩra hanini tondũ ndiramenya polio icio kũrĩa cirauma. Andũ nĩ maretigĩra angĩ marauga atĩ no okorwo nĩ iria zile zimekuwa expired nĩcio maroka kũhe andũ. Ona kũrĩ ũũ, aciari aya nĩ morĩtie thirikari kũigĩrĩrĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na gũthomithia mũingĩ ndeto ciĩgiĩ polio na kinyi, makiuga kwĩgita ti guoya. Kũringana na riboti ĩno ĩrĩa yarekereirio nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ tarĩki 8 mweri ũyũ, nĩ ũthuthuria ũrĩa wekĩtwo thutha wa ikereka rĩa mbere rĩa ũheani wa njanjo ya polio gatagatĩ ga tarĩki 2 na tarĩki 6 mweri wa 10, ũrĩa wonanirie atĩ ciana 23 nĩcio cionekanire na ndwari ingĩ hĩndĩ ya ũheani wa njanjo ĩno, no 2 igĩkua, no gĩtũmi gĩtiarĩ kũhotwo nĩ njanjo ya polio. Gũkũ aciari makĩũrio gũthiĩ na mbere na kumĩria ciana ciao iheo njanjo ĩno amu nĩ ihĩtũkĩtio nĩ honge iria ciagĩrĩire. Andũ nĩ marute matigetigĩre vaccine ĩno nĩ safe, tũtikathike tũheane the right information, nĩ cithondeketwo kũringana na njĩra iria ciagĩrĩire na cikahĩtũkio nĩ World Health Organization. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati.